Muthonia njiraga kuona musa na ko igiterenti ya meri 3 mbere yes just in case of anything Beakoragwo aria marari hamusa tondu marari harenti ya mweri wa kenda we December gaku Ego gera maiza mega na andu acio korona meri 3 mbere oko wanyita tubia tunyitanite ugathi ukari ha meri 5 korona meri 5 ati niramenya ihinda ria meri 5 ndutangi kwira horo wa guthama aza ngando icio na nyumba nende makana andu acio no makahia yes andu hamwe acio mari hagarenti icio imagine wacoga igua ati by the way ati unaugua tu yes tondu mundu by the way agutindika na nwe nginya pressure imwe andu mananyitwo nicio tha ici mena miaka 50 pressure icio ciambiririe mena miaka 28 ndu wa mathina macio mwicipeke ambiriria ku weekend ukari 50 hau ri ni kuhurera hura kumbokana ni ura ningi akirutithitio wera ni thirikari ino kana ni bururi uyu witu wa Kenya ikaumukana ambiririe hau ni gutindikwo tondu Aro maramenya gucukumana wega muno na mekiranaga mapressure waja atumia reke ngwire no athie maragi ugo iko ona ni mwendanite hi na mugitigana hihi na kana kamwe kana twiri okay menyerera ona ri okohe mundu ngiraga kaiga kauria akagaikia moko ni kakainamia safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Man Simon ni na ningetwo Katatu Kihomoka ngoro-ini kuna maundu mangi maingi meguo mara occupy watigarire o ma songs ini ati ni ngwendete it is in music yes I love you easily said nakupenda done kana ona kuonanio kwa roho ni nini sasa inakuanga ni kupiga tu damu kuna vitu mingi sana nafikiria tu ni kupiga tu damu ni right ventricle and left ventricle yes I'm telling you na tumeingia weekend ingine especially being the first weekend ya mweri ya September nino ndio tungiwa nio weekend ya mbere ya mwana dumena katwenya muhiare ni there waende wakachoche wengine wakasubuane wengine sasa ni masimu wakiitana zile majina kubwa kwa sababu hajatuma pesa kwa ajili ya mtoto mwari cigana ni mundu uriku mwari mugwanja nginya ndamenyaga andu mariaga kio na kana nyumba yanarihwo aragire gwikira marinda nike tuhanane mundu agiaga ciana aramenya ndangihota kurera na mundu aigua nau na ndari cia githuri tika maingi ahetwo ari ni kwa gwikuhioi ya ukeingatwo mwarimu ni arandumeire SMS ati ndaganakitithia kiroka mandi okoragwo gwikuhiu especially kana ukona nduria gakinya nyumba iyo la thukuru atikire kiyo ria nyumba iyo nyumba la thukuru la apugi andu akwaje igua makorwo na kiria na mena marwa makuma gwa children ri wakorwo wina tumarwa tuu ri acio matiendaga itherũ muthuri makuhahithagia nginya gathuka mutwe ona ni ukihuragirwo ni nginya ni andu acio kugwa children ni kugwa ciana hello habari yako nzuri sana naitwa bwana Stanley nakupigia kutoka hapa Kasarani I'm calling kwa ile mambo yako na Nancy hii mambo ya mtoto anasema ile mambo mliagana hujafanya na leo imefika tarehe 6 na naona hapa kwa barua umeandika tarehe 4 ni asante sana bwana Stanley lakini unajua sasa naye mtu kama mshahara haujalipo na unajua mimi ni mtu wa kuajiriwa hatujalipo mshahara kazini sasa nilisema tu ile wakati tunalipangwa lakini wakati huu tumecheleweshwa mshahara ameniambia umemwongelesha vibaya sana lakini unajua naye ukiambia mtu hauna pesa na hasikii ofisa unasikia venye unaongea si ndio lakini sasa pesa itatoka unaniraisia voice kwani mimi nilikuwa hapo mkipata mtoto kubafu unaniraisia voice kubafu kaza kwana ugomeka la magweka
akondo tirehetwo wira-ine njeki atia ri ngore niko kireha thukuru ngore hanake ona niguo cia ko itirire yathio nake riu nenda kurehe mwana ni amurere mutumia akwa hau to ciria ko ni gakoya kahie. Yes, they like that. They like that. That's what they like. They say there will be no peace. There will be no breathing space. They will make sure you die. Mana mukiona na wewe na mutumia no kawiki kaka no igwa riu hiyo inakwanga hivyo. Yes. Wamerutaga muno uri ekoragwo. Yes. Onagenda kanginya wewe kaiga thimuthi. Yes. Ici nĩ ngoma cia naku cia nyumire naku. Cia nyumire naku. Mundu ndari understanding. Mundu ndari understanding. Hana understanding. Ndangĩhota kũmenya atĩrĩrĩ karuo ndutagira wĩra koguo nĩarĩhĩte rĩu. Ni ena ciana igĩrĩ mwana ũmwe wa mbere nĩwe wakwa. Mwana ũcio ũngĩ ena ithe katangira ũcio kĩmũteithie tondũ rĩu niĩ ndikĩrĩ mbia. No aranegena wĩ wika. Ukinya kambiria kwiciria option ya kumiratiriri ikoguo mwana ucio urehe nie thie nake ndimuturanira hali ciana ciakwa mutumia wakwa ni kumenya tukurwa nake nake njuraga gwire mendaga uguo. They make sure. Yes. Because mwakinyania hau ri there was a lot. Yes. Na in fact let me tell you most of the time na rĩo igwa rĩngĩ mũndũ ena ũhoro wa child support na andũ ĩrĩ rĩngĩ na rĩngĩ ona ũkoraga ciana icio rĩ ti atĩ nĩ extramarital asa nĩ ũkoraga tu no andũ either nĩ mendanĩte magĩtigana no anyita koguo mũtumia ũyũ rĩ maũndũ maingĩ mũno na no ko rĩngĩ ona nĩageragia mũno ũrĩa gwĩka atĩ nenda gũcoka amwe rĩngĩ arenda gũcoka akamenya we finya bado inapumua finya kabisa bado inapumua finya tena kuna mshipa naona inapiga finya kabisa. Sometimes by the way andu maikaraga ta muthoni. Yes. Muthoni njiraga kuona musa na ko igiterenti ya meri 3 mbere. Yes. Just in case of anything. Just in case. Yakoragwo aria marari hamusa tondu marari harenti ya mweri wa kenda we ndiremba na ku nigugira maica mega na andu acio korona meri 3 mbere oko wanyita tubia tunyitanite ugathi ukariha mieri 5 korona mieri 5 ati ni wamenya ihinda ria mieri 5 ndutangikwira horo wa guthama aca ng'ando icio na nyumba nende makana andu acio no makahia. Yes. Andu hamwe acio marihaga rent icio imagine wacoka igua ati by the way ati unaugua tu. Yes. Tondu mundu by the way agutindika na nĩ nginya pressure imwe andu mananyitwo nicio thaa ici mena miaka 50 pressure icio ciambĩrĩirie mena miaka 28 ndu wa mathina macio mĩcipe ambĩrĩria kũ weekend ũkari 50 hau rĩ nĩ kũhũra hũra kumbũkana nĩ ũrĩa ningĩ akĩrutithĩtio wĩra nĩ thirikari ĩno kana nĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ĩkaumũkana ambĩrĩirie hau nĩ gũtindĩkwo tondũ andũ maramenya gũcukumana wega mũno na mekĩranaga mapressure kwaja atumia reke ngwĩre no athiĩ marangi ũguo ĩkorwo ona nĩ mwendanĩte hihi na mũgĩtigana hihi na kana kamwe kana twĩrĩ ũkemenyerera ona rĩu okorwo he mũndũ ũngĩraga kaiga kau rĩa kagaikia moko nĩ gakainamia tiga ũtinda ũkiuga mwena wa Ngai ona caitani arĩ kũndũ wakwaya kwanja ũcio onanaga na Ngai na maitho nĩ maringaringaga arĩa makona rĩciria ta rĩu rĩa kũndondera mathĩna ta macio akamaringaringa akamonia maũndũ mangĩ ma gwĩka ũrĩa agathimũ wokĩra tũkamba kuĩka ta nĩamba kuma mũthikĩrĩrie twatigwo gũkũ na mũthoni korwo atĩ mwana nĩ ũnyitĩte marũa he marũa ũratũmĩirwo nĩ wakiri nĩ ũnyitĩte reke ambe arie na thimũ acoka nĩ tũgũgĩtwarithia na mbere mũthikĩrĩria amba ũigue rwĩmbo mwanakano mbecia mwanakano natũma let me tell you maũndũ marakora athuri rĩrĩa at their prime rĩrĩa maũndũ me sawa na nginya na haha maroka kũrĩkĩrĩria rĩ kũrĩ ona indo irakorwo andũ tondũ ũngĩmenya harĩa caitani aikarĩte nakĩ
na mathiũkũre agwetereire gakona-inĩ no rĩkira gũkona ũmwe nĩ agũthũ nĩyo nayo ũrĩa barabara ĩyo ũkaiga atĩrĩrĩ na mũndũ ũcio tũtireciagia no agũthwo kĩũta kĩu mũndũ ũcio ũtireciria no akorwo na maũndũ ma mũthemba ũcio Caitani agwetereire kona yaku ũgũkinya ũtakinyĩte aumĩra mũndũ na kũu mũndũ kau nĩaiguaga kĩata ndugũrie akwĩre nake ndathĩ ndwĩndĩreaga mũtegi rĩu arabatara mahoya mahoya maingĩ na ũikare ta nyoka ũgaikaraga na wara ũgaikara karoka eyũnũra ũgacend off tondũ gũthũkire mũno rĩu maũndũ nĩ crazy mambo nĩ crazy nĩ crazy reke ngwĩre no wĩkĩrage wĩciagie he kaburi wathikire na gakĩriganĩra na nginya nĩ karĩmirwo ũhoro wa kaburi arĩa me muoyo nĩ oru tiga kũu wathikire no ũmenye ũrĩa kũndiuna gũkũ ngĩaraici gũkũ mbere gũkũ ndangwĩra kona-inĩ ni mũrahũra kona ũgakora ona mũndũ ũrĩa gũthindĩkĩte biũ nĩ mũthoni kamũregia seriously unaweza nifanyia hivyo wakati wote tumefanya job na wewe yani that is what you are looking for akaigwa kwĩra atĩrĩrĩ wewe naona uko time zone nyingine wewe ayona ati otuko wewe ukaigogande kalika kaikoma ala ukirako agagwire ganaga kũndũ gũtiganĩte especially wanaume nĩ matũnganaga na gwĩ cikaro matũnganaga rĩngĩ na rĩngĩ ũkona ndũngĩthiĩ na mũndũ ũngĩ no ũthire wĩ wika nĩ kũrĩ mũndũ by the way ũthiaga na ũthire wĩ alone mũtingĩthiĩ na mũndũ no wathiĩ ũgwĩka atĩa ukena ndũrĩ ũndũ ũngĩ we wathiĩ ũkũnyuaga ganyamũ gaku ũcoke wĩrorere andũ ũcoke ume wĩke atĩa wĩinũkĩre na nĩ gũkĩrĩ andũ angĩ nao magĩgwĩtaga ndũĩ by the way kũrĩ andũ makoragwo me bani mũno na ndiũĩ nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ wakoraga mũndũ nĩ ũgwĩtire na akũhũrĩra kwanja rĩngĩ akũhũrĩire ta thaa 8 cia mũthenya akũria ũmũthĩ wĩkũ ũmũthĩ ndiragĩthiĩ wĩra ndacoka ndakiumĩra wĩra rĩu to mĩinũko akwĩra nĩkwendaga tuonane we nilikuwa nataka tuonane ukamuria rĩu rĩ halafu tũgĩcemanie nakũ aikwĩra kĩndũ ithaa-inĩ rĩa thinacara nĩ tũtũngane na kũrĩa ũguo tũcemanagia na kũrĩa mabypass tupatane huko nayo gagĩkiuga nĩ hega nĩ tiguo Yesu kakĩmenya plan nĩ yakiumĩra na rĩu wĩna mũndũ mũikarania thĩna nĩ agwĩta nĩ tiguo nĩ agwĩta nawe rĩu wakĩrĩkia maũndũ maku rĩ wakĩhũra ngari mwakĩrorete nakũu ona nĩ ũkũmũhũrĩra ũkĩmũria mũthuri atĩa rĩu akora niĩ nĩ hĩndĩ ndĩ haha kenoi harũrũkĩte atĩa njũkĩte gũka koguo we ũgĩkinya hau na niĩ rĩgũkorwo ndeka atĩa gũkorwo ndakinya we ĩkĩra kĩ ĩkĩra kanyama nĩ gũka njũkĩte na nĩ ndĩrenda tuikare thĩ twarangie na nĩ ndĩrakĩenda ngĩkũgũre ona niĩ ũkĩigue wega wakĩmenya mũbango nĩ wakĩiga githĩ mũndũ ũcio ndagũkenia mũraikwĩrĩte kwenda kũgũra kaĩ ũndũ ũcio tokoragwo wĩ mwega gakwĩre na nĩ agũka ti atĩ nĩ agũka na we nĩ wamenya aroka arenda kũgũra agoka ukaigua nĩ kĩamami nĩ kwega ciathire cia ikũrũkire agaikara thĩ akwa niĩ ndagĩtinda na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo fulani nĩkuo ndatinda nyuma na tũmaũndũ na kũu na in fact ona ndĩ mũnogu mũno nogete takĩ waigua rĩa kwĩra nogete takĩ no nĩ ndakena by the way nĩ gũkuona tũtiĩrĩgaine ndona maitho no kĩrĩ my friend kaũndũ kau nĩ kega maitho tu sawa ũkaigua eta wĩita teka ũguo ũka teka ũguo mũthuri ũyũ rĩ ici aranyua rĩ mũhe igĩrĩ anyita na niĩ rĩ ũndehere kĩrĩa njĩkaga atĩa kĩrĩa ngundaga kana agagĩtia rĩu tondũ ciothe igĩũkaga rĩu thikũ ici ũkaga igĩrĩ raundi ya kwanza rĩ akombĩrwo ha awagĩkũria rĩu rĩ nyama ũhoro wayo atĩa
Ugare ketorore hare kinyite. Ketorore hare nyama igere. Kendo meita. Kana yana rithiti. Tathirore nyameno hare kinyite. Aya. Wita agacokia riboti akauga ndiri haraihu itigitie kindu ta ndagika 10 niguo nderwo ni sawa mwakiambiriria riu story ona bururi uhana atia kiundu kia muthemba ucio haya rwimbo rugakiambiriria hana rwakiambia kuhurwo we ugatindika ni urati no uratindika wega ugatindika agetia raundi ingi akauga ikoguo recia kwa igiri no murengere mwe tondu ndona nda titara kyo njoyo ndagioka kwirire atia ogakugura we bagite ogakumunywa we le kweteirie igiri cia mbere waikara kweteirie igiri nake oka gwetiria igiri yes acoka agetia raundi yake riri agweterie mwe we etie igiri ciake na wetie mwe mutwarane nigetha gukinyire yes haya riu ogagikira gakiona riu ri ona koe gukite gukigura ri riu ona tigire ni 3 na ni ire hard yes wanyita ugakiuga uka munengere mucuba hau na ni unengere no murathi bas yes kuma hau nagithe ndakwira ima munogu agakoma yes tondu umana 3 gutigitie metha ikogo kunyite oro igiri tu acoka ndecuga akaigua higuria maitho kaigua kwe atiri na gatoro gaka ni karangia muno karangia muno wona ira ndikomete wega ndakinyire ta gukikia kendeigire hanini iyo rwende nacigana araigirira hanini wanja araigirira hanini ndwena cuba cigana metha-ini 3 ena cuba 4 akomera cuba 4 we okanina ciaku ndungimwita ndungimukiria ngurira kana ira itanya ndoria ni ukore iyo yokira ugari anya mana biro jigi kumukira na kuhurira kumbirite wendo na mubango renda guthi uinukite uboza ukomba mjwari iguo ukombago yes no kombire akoma yes agokeria mutwe nwiri we ni thaa cigana riu ni nyanya na nuthu ni nyanya niguo arokira ukaigua kwira ati kaita kigua wega riu kaita kibara gatoro koru muno riu no ngenda tukinyie igiri riu no ngenda tukinyie thaa igiri riu no tutindike ana we akana cuba we nawe urenda kuinuka karogota biro ya nyama na biro yaku ugasicoti gakuria tukurihaga ki ngurihaga ki riu atiriri ona ndarakuria ukurihaga ki aca ukarora ugatara biro ciaku igoka 3,000 na magana maigana ona ugeta wita ukamwira riu ri na ni riu mathaa maya makinya haha ri ni tondu ucio ndina handu ndiraroka ri ni nguthie ni gwika atia ni nguthie akerorera ukiriha ukariha haya ukaigua kwira na ndakera muno ni gukuona ndakera muno makiria akariha 1,000 na magana 2 mundu gwitira mukanyi ukamwenywe witu mundu maturi kai naiko watu agukira riria riu akiona biu riria mundu akiuga ati ugatigia kanini ugagukiuga atiriri ngithii ha bata nugamei nigetha njuke thie ugithii ugicoka kuri kana nugakinyua keke kimwe ndio we jacket uroya we weita kama ni ndaigania we nyua keke kimwe turikanirie tumanie bumale burekanirie mumanie na juba 4 metha iguru era cuba icio kana arenda gucokeria mwairi era inya ndake gucokeria na gakwirorera we ukiriha 3,000 wariha nyama na wariha ki biro yaku na wariha biro yaku nginya ri umwiteirie na no gugwitite ona uke we ona uinuka gokinagenaga no koraga by the way andu acio mekuo and they are not few yes Koge consensus. They are not few. Yes. There are many. They know how they quench their thirst. Yeah. They know who to call. Yes. And they know that person is a buyer. Yes. And you just need to throw some maize to the chicken. Muzoka akwari. There you go. Akwari yuga gatiriri.
we nawe thina waku nĩ gũthiĩ tene kenda thina waku nĩ gũthiĩ tene nĩ twaima hau thaa cigana ũkamũria atĩ moima hau thaa cigana mumira thaa cigana ũkauga kwĩra atĩrĩ hatiragĩũkĩra itonga ingĩ irabai hatiragĩũkĩra itonga ingĩ niĩ ndauma hau ĩtigĩtie kuota thaa cigana thinacara thinacara nĩguo ndaima hau niĩ ndĩrainũkire nĩ ĩrahotire ĩrahotire ĩrandoririe twekĩra maĩ gĩthũri we na njia gũcoka kũraga ũguo nawe ũgekunyama ũkamenya ũcio rĩngĩ ũngĩkanjĩta we ĩ tondũ mũndũ agwĩta rĩ mũndũ agwĩtĩte rĩ kĩndũ kĩa mbere okorwo nĩ wa wanjĩta wagĩrĩirwo ũrĩhe nyama wagĩrĩirwo ũrĩhe nyama na from there woe kĩndũ ta 75% ya my bill tondũ we wĩkire atĩa ũnjĩtire you take 75% of those bills ona niĩ kĩrĩa bataire kũrĩha bataire gũgũcokeria guoko ti atĩ nĩ bataire gũgwĩtĩria tondũ we wĩkire atĩa we nĩwe na nĩngũkwĩrĩte niĩ ũmũthĩ ndirĩ na mũbango ndaga gũthiĩ nyirũkĩte ndĩrenda kũinũka wanjĩra nĩ ndĩrenda tũcemanie he kaũndũ ndĩrenda twarie na ndoka na twaria wacoka ndarĩha mbirũ nene gũgũkĩra wĩcũngithĩtie hau mũkoro ũyũ